Gwaitĩna rĩngĩ mũcemanio wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ũrĩa ũrarehire hamwe ambunge na maseneta matanyihĩire 60 ũtukũ wa ira. Nĩ ũtuthũrĩte ndereti hiũ ya kĩũteti bũrũri-inĩ gũkũ agenda ya mũcemanio ũyũ ĩgĩtiga aingĩ magĩcirĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrarĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ. Kũringana na amwe a ambunge arĩa marekinyiria mũcemanio ũyũ na ũrĩa ũratabanĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbicũ. Riboti iria ikoretwo igĩtambio nyũmba-inĩ cia mohoro ciĩgiĩ atongoria aya kũiguithanĩria gũkarũgamia mũhũranĩri ũpresident 2022 ti ciama. Ona gũtuĩka nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩhũthĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ. Marauga atĩ 2022 gĩthurano gĩgakorwo kĩ either RR, it is either Raila or Ruto. Hau ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, hatigakorwo mũgĩkũyũ mwĩna 40% mũkorwo mũtirĩ gĩtama-inĩ. Ai, hapana. We have to use our numbers to negotiate. Tũikare thĩ nyũmba hũthũ nĩyo ĩũĩ. Tũcire tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mwanake ũrĩkũ kana nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngĩtigĩrwo mũthĩgi nĩ mũrũ wa ngĩ na aritaya. Rĩu wona twaiguithania kuma hau rĩ, mũndũ ũrĩa ũgoka atũtongoze na atũhe ndirũ njega rĩ, tũkamwĩra wenda kĩrĩma mũndũ ũyũ, ithuĩ twauga majani maitũ, kahũa, iria na indo iria nyingĩ. Mũcemanio ũyũ ũrarehire hamwe ambunge na maseneta kuma mĩahũ yerĩ ya Kieleweke na Tangatanga. Ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa ambunge amwe a Tangatanga maugĩte matinetwo mũcemanio ũyũ na ũguo makaũgwetete ta wa kĩũteti na gũbangĩra mũnini wa President William Ruto, ĩndĩ ti wa gũbanga tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa kũrerĩkana. Kaĩ ona tũngĩaria cia 2022, kaĩ tũtarĩ stakeholders a 2022. By the way, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiginwo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiginwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, Mount Kenya twĩna 8.7 million votes. That is about 40% of the whole of the Republic of Kenya's votes. Gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa kura ciothe cia Kenya rĩ, kĩngĩtũngana ũtukũ ũmwe gĩcire rĩ, thĩna wĩha. Wa mbere ũkũgweta mũndũ wĩtagwo Kĩbico. Wa ũkamba ũkamenya nĩ wamba woya mũndũ wa mbere waku wabanga kana itharũ rĩa kũhũra deputy president. Koguo mũcemanio ũcio ndingĩthiĩ. Tondũ agenda ĩyo yamba ya kwĩra nĩ doctored agenda. Twathire mũcemanio wa Nyĩrĩ kũrĩa na mũthamaki wa bũrũri andũ a Mount Kenya. No mũcemanio ũcio ndũrĩ kĩndũ waciarire tondũ wabangĩtwo nĩ administration. Nĩ mũcemanio ũkĩte thikũ nini thutha wa mbunge ya Senate kũhĩtũkia mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya na ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ ndũgamano ĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩbatiĩ kũgaywo kana nĩ kũringana na ũingĩ wa andũ kana ũnene wa mĩgũnda. Mũcemanio ũyũ ũkĩrĩkana kuonania kwaga kũiganĩra na formula ĩrĩa ĩrahĩtũkirio makiuga gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩrakũngirio wara. Tutaketi chini kwa sababu wakati wa ugawi wa pesa za kaunti tuliona maadui zetu na marafiki zetu. Yes. Yes. Wakati Mkikuyu pesa inasemekana itaongezwa kwa mlima, iko mtu akisikia ati nyinyi mnaongezewa pesa anakasirika. Direction itu ito Mount Kenya leaders is how population itu ĩkũringithanio na ũtonga wa bũrũri na ũrĩa ũtonga ũcio ũrĩkinyagĩra andũ aitũ arĩa marĩo nĩ aingĩ thĩinĩ wa region ya Mount Kenya. Ĩyo nĩyo agenda itũ number 1. Kinya rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri akauga nĩ anina Kieleweke na nĩ anina Tangatanga na tũmone magĩithanĩtie moko na deputy president, nĩguo tũkamenya njatũkano nĩ yathira na noguo tũkaigua twĩ free gũtukana na andũ acio metaga Kieleweke. Mũcemanio wa mũico ta ũyũ kũhanĩka watabanĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rita rĩrĩ atongoria aya makĩhinyĩrĩria marĩcemanagia kaingĩ kaingĩ nĩguo gũbanga maũndũ mao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.